Samindo rĩrĩa rita rĩa mbere mũthenya wa ira nĩ arakorirwo agĩtuthũra gĩcanjama na ndĩ nĩcio kinyanĩria rĩrĩa aragĩkorirwo agĩcokeria ciugo ndũrũ na hiũ kũrĩ mũhiũhia wa cai kũrĩa nĩ ndĩ nĩcio kinyanĩria na ũrĩa gũgĩkĩnĩte Martha Hinga arekĩrĩte mbica cia Samindo na mũtumia wake ũrĩa nĩwe Eddie Nderitũ cia hau kabere rĩrĩa relationship yao yakĩrĩ o nini na aragĩkorwo akĩonania atĩ Samindo na Eddie maumĩte haraya na atĩ rĩrĩa Samindo aragĩkorirwo agĩteithĩka na music career yake gũkorwo ĩgĩ prosper rĩrĩa atĩ akorirwo agĩteanĩria Eddie na agĩkorwo akĩoyana na Karen Nyamũ. Na Samindo rĩrĩa rita rĩa mbere arakĩoneka gũkorwo akĩona ndũmĩrĩri ĩyo na aramũcokeria na ciugo ndũrũ mũno akĩmũkũmithia na kũmwĩra atĩ mbica imwe iria arekĩrĩte atĩ ĩyo ti nyũmba ya Samindo. Mbica-inĩ imwe iria irarĩ thĩiniĩ wa post ĩyo ya Martha Hinga nĩ nyũmba ya mabati ĩihũrĩte itambaya na aracokeria Martha Hinga na kũmwĩra atĩ ona angĩhikĩrĩria ahiki aigana na atĩ Eddie akorwo arĩ wa zedi atĩ gũtirĩ hĩndĩ angĩhana kĩũgũ ta ũrĩa Martha Hinga akĩhana na Samindo aragĩkorwo akĩoneka arakarĩte mũno. Na oho Martha Hinga aragĩkorwo agĩcokia na gũkorwo akĩũria Samindo atĩ andũ arĩa angĩ othe makoragwo makĩaria maũndũ make moru na aragĩkorwo agĩtaga page cigana ũna iria ciaragia maũndũ ma Samindo na gũkorwo akĩmũria atĩ nĩkĩ we amũruma ĩndĩ ndakoragwo akĩruma na kũrĩa kũngĩ ndeto ciake ciagĩkorwo ikĩario ĩndĩ Samindo ndanagĩkorwo akĩmũcokeria. Nĩ thengiũ nĩ kũrora video ĩno kaĩ nĩ mũico nĩ wa like no share.